Njiarĩirwo kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, Ndia, handũ hetagwo Kĩamũthambi. Nĩ niĩ first born gwitũ, tũciarĩtwo tũrĩ atatũ. Ah, niĩ nĩ niĩ mũkũrũ. No ngĩikaraga mwena wa Kasarani Mwiki. Yes. Rĩu rĩ, wekorire atĩa maũndũ-inĩ maya ma kĩndũ gĩtagwo gender based violence? Ndekorire mbara-inĩ cia kĩmũciĩ na njĩra ya mwanya mũno Jeff, tondũ ndarĩ o mũnini. Ndahikĩte na 16 years. Ndũkũrĩkia cukuru? Aca, ndiathomire. Nyamũ na ti ya bata, tũthiĩ na mbere, maica nĩ twathonga. Nĩ kũhikio wahikio kana nĩ mbeca ciaga? Nĩ mbia ciagire. Oh, okay, in fact nĩ ndathomete na ngĩkinya class 8. Ndakinya class 8 rĩ, gũkĩaga mbia gwitũ. Kwarĩ na ka history very funny. Mũirĩtu agĩka class 8 rĩ, angĩkorwo ti mwana wagĩa ũgĩka kĩgeranio wĩna ihu, ũguo baba witũ ugaga atĩrĩrĩ, ũyũ ahana o mairĩtu marĩa mangĩ. Ũguo ndarĩ na ũhoro wa gũtinda agĩetha mbeca. Nĩ ndahĩtũkire na ngĩtwo Kabare Girls, na nĩ ndahĩtũkĩte hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ na marks njega, no ndiahotire gũthiĩ na mbere. No nĩ tondũ wa kweheria thoni rĩ, ndarehirwo Nairobi kwĩ my cousin, a cousin, ndĩmũteithie wĩra wa nyũmba. Ngĩrwo nĩ mbeca tũretha, o iria ciethagwo nginya ũmũthĩ. Cia gũthiĩ thukuru. Cia gũthiĩ thukuru. Nĩgetha ũgĩthiĩ Kabare. Ĩĩ, no ngũthiĩ Kabare mbia cioneka. Rĩu ndoka Nairobi rĩ, ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba na ngĩikara kũu kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ndĩrĩ o kũu rĩ, rĩu no ndoyũka Nairobi, nĩũrakĩrĩa Bluebird, nona mĩtura ya bara. Nĩ wethamba. Ĩĩ, na ndũrakĩhoya Ngai wega ũkĩhingaga kũrĩa na kũnyua akũgitĩre kumanagia na maũndũ marĩa mangĩũka. Ĩĩ, na neme ehe na magerio marĩa tũtangĩtiria, ehe. Rĩu ndĩrĩ o kũu nĩ ndonanire na kanda na tũgĩkĩaria, tũiguithania rĩ, tũgĩkĩona no tũgĩake mũciĩ. Na my cousin ndakenirio nĩ ũhoro ũcio, nĩ kũnyinũkia anyinũkirie, no kandĩra nĩ acokire agĩũka gwitũ, tondũ kanda ĩno noyo kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũkinyie taũni ti rumu ndakondere Nairobi. O ĩno ũrerwo weherere? Ĩĩ, arĩ ao na marutaga wĩra hamwe mwena wa mũthuri aba cousin. Rĩu rĩ, ũyũ my cousin anga ndeciririe atĩrĩrĩ, aya no mathiĩ makĩaragia o we we ndakinyio taũni nĩ ũguo. Rĩu no kanda yarĩ njũgĩ, tondũ ndakinyio taũni nĩ yangũrĩire oba oba thimũ Ericsson. Rĩu rĩ, nĩ twaragia. Mũndũ mwega ũcio. Nĩ mũndũ mwega, ndarĩ mũru. Na rĩrĩa ndainũkire rĩ, rĩu nĩ nderire mami after a week, ngĩra mami ndĩna mũgeni. I insist nĩ mũgeni ũrĩkũ rĩ, niĩ ndiaririe ũhoro wa mũgeni ũyũ, ndamwĩrire o mũgeni ũrĩa ũrĩũka. Tũgĩkĩrugĩra mũgeni na agĩũka oka. Mami Egũka wika? Ĩĩ. Mami nĩ amakire akĩnjũria, "Ũyũ nĩwe mũgeni?" Ngĩmwĩra, "Ĩĩ, ũyũ nĩwe mũgeni ũrĩa tũgwetereire." Akiuga arĩ kũu nĩ ũndũ wakwa. Ũguo rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa kũinũka rĩ, mami nĩ anjĩrire ca nake makĩmwĩra ĩhĩ, no thithi tũtiakuire ngoro. Mwanake ũyũ nĩ acokire agĩũka hĩndĩ ĩngĩ. Na hĩndĩ rĩu no watigwo gĩcagi kana nĩ ũgũcoka? Rĩu ndĩ o gĩcagi. Ngĩamba gũcoka. Rĩu atigwo, ndatigwo rĩ, nĩ acokire agĩũka after a week. Oka aciari matiarĩ kuo gwitũ, nĩ gwakuĩtwo na hau neighbors, ũguo nĩ tuonire kamweke ga gwĩka atĩa. Koguo no ũrĩmwĩra mathiko nĩ ma Juma, oka hĩndĩ ĩyo. Ona oigĩte arĩũkaga o wiki nginya tũiguithanie. Rĩu tuoka rĩrĩ, nĩ nderire cũcũ niĩ ndigacario, nĩ ndathiĩ na mwanake ũrĩkũ. Ũcio. Niĩ ndĩ safe, ndigethwo. Rĩu niĩ ndiagĩũkire na ngĩkĩhika. Ĩĩ, na ngĩkĩhika, no niĩ ndakĩũĩ kũhika nĩ atĩrĩrĩ, gwitũ tũikaraga mami, baba, my brother, my sister. Na mami witũ atarĩ kuo, baba nĩ arugaga, nĩ ndarugaga, brother yakwa. Ũguo niĩ ndoĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ, twathiĩ twaikara kũ kũu. Mũgake mũciĩ wanyu na mũndũ wa kũu. Na Nĩ ndoĩ wendo nĩ mũingĩ. kũruga, kũrĩa na gũkoma. Rĩu nĩ twagĩthire na tũgĩikara na kanda yakwa, na no ndagĩcokire rĩu akĩnjĩtĩra andũ thutha wa ihinda inene mũno rĩa kũgiana, na agĩkĩmenya ũrĩa mũthuri na mũtumia magĩikaraga. Rĩu ndamenya ũrĩa mũthuri na mũtumia magĩikaraga rĩ, after ta mĩeri ta mweri na kĩndũ rĩ, nĩ ndekorire ndĩ in a situation ndiramenya nĩ kĩ ndĩraigua ndokĩra rũcinĩ rũmwe, tondũ ndokĩrire ngĩigua tarĩ gũthiũrũrũka ta ngũgwa na ngĩringĩka. Ũguo step ĩrĩa ĩngĩ ndekorire nĩ thibitarĩ private, makiuga nĩ emergency ambulance. Ngĩtwarwo Kenyatta. Gũtwarwo Kenyatta makiuga nĩ ectopic pregnancy, na ũguo ngũire rĩ. Na nda ĩrĩa ĩ mũkiha-inĩ rĩ, mũkiha ũcio nĩ ũbastire. Ũguo nĩ emergency. Twarwo theatre, magĩkora mũkiha ũrĩa ndũngĩkwo repair, makĩruta uterus nĩ damaged, ĩkĩ-repair. So from there rĩ, nĩ kwanjia rĩu gwetha. Rĩu ngĩthĩnjwo na ngĩinũka na ngĩhona. No ndahona rĩ, nĩ gwetha mwana ũngĩ gũtirĩ. Gũgĩtuĩka ndĩna thĩna, ndagĩa thĩna wa blocked. Tube ĩno yatigire rĩ, nĩ ya blockire. Rĩu no ndagĩa challenges cia kũgĩa mwana. No nĩ ndacokire ngĩgĩa thutha wa ihinda rĩa gũthondeka nguo rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga rĩ, nĩ kwagĩire na ũhoro wa research KEMRI. Akĩnjĩra arenda student magathome naniĩ na no ndeithĩkĩre hau. Ũguo nĩ ndathire magĩthoma naniĩ rĩ, acio moimĩte na nja rĩ, nĩ mahotire kũ unblock tube ĩrĩa na ngĩoha nda. Ndoha nda nĩ ndagĩire mwana after ndarĩ na mĩeri 7 rĩ, ngĩanjia kũigua ningĩ ũndũ funny, kĩũndũ ta kĩrĩa na ruo ũndũ nginya ndingĩahutirio nĩ kĩndũ. Ndatwarwo ngĩkĩrwo mwana wakwa nĩ mũrwaru, so nĩ niĩ magũ save marute mwana. Rĩu niĩ ngĩthiĩ theatre ndoĩ niĩ ndathiĩ gũ save life yakwa marute mwana. Rĩu mwana ũrĩa rĩrĩa arutirwo rĩ, ndakuire kũringana na ũrĩa o moĩ, kũringana na situation ĩrĩa arĩ nayo, tondũ arĩ na kĩndũ gĩetagwo omphalocele. Ngothi yake yothe ya nda ndĩakũrĩte, ũguo kila kĩndũ kĩa nda kĩarĩ open. Mwana ũcio nĩ aikarire natharĩ, no ndionirio mwana ũcio kwa ihinda ta rĩa thikũ 4. Rĩrĩa ndathire kuga nĩ nguona mwana, nda insist biũ rĩ, ndendeirwo a psychiatrist ambe ani prepare psychologically, counselor ambe anjarĩrie, na rĩrĩa ndetĩkĩrire mwana rĩ, atĩ ũrĩa ahana nĩ wakwa rĩ, ndathiĩ ndakora mwana ũrĩa ahana, ningĩ ngĩ faint tondũ ndarĩ mwega. No to make it short, mwana ũcio nĩ aikarire kwa ihinda rĩa mĩeri 4, then agĩkua. Aciarĩtwo na 2.8, no agĩkua, akuire na ngiramu 700 tondũ ndakũraga. Mara infection, jaundice, mara nĩekire, yani mwana ũcio mũtũrĩre wake ũcio wa mĩeri 4 rĩ, atũire na ndawa. Rĩu ningĩ nona nĩ ndambia gũtuĩka mũrigo gwĩ bamĩrĩ ĩrĩa, nĩ ndacokire ngĩoha nda. O ĩngĩ? Ĩngĩ wauma thibitarĩ? Ndaima thibitarĩ, ndahona rĩ, tondũ ndagĩaga mwana through CS. Jeff, nĩ ũkũreka ngũhe ũhoro. Sasa staki mwingine tena. Kuria mutumia nginya aigue nĩ anyita mwana wake, nĩkĩo iguaga nĩ ũgĩaga 10 kiumaga nginya rĩrĩa ũkagĩa. Ona ndakĩnoga tene mũno itamũhete ũhoro. Haya, tondũ nĩ ũgũcoka ũgĩe ciana ingĩ thutha ũyũ. Ĩni, kwaga mwana akĩrĩ kĩronda thĩinĩ wa family. Ona Ona thĩinĩ wa kũrĩ mũtumia. Mũtumia, yeah, tigana na family, mũtumia atarĩ mwana nĩ kĩronda. Aya, rĩu rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio rĩ, rĩu rĩrĩa mwana ũcio akua rĩ, nĩ ndaheire time ngĩhona, ngĩcoka ngĩoha nda ĩngĩ. Before wohete nda rĩ, relationship yaku rĩu na mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩno ya maũndũ maya mothe rĩ, ĩhana atĩa yo? Ti njũru. Okay. Ona nĩ manyitĩrĩire wega biũ, na kũrĩa guothe ndendaga gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩa ndaiguaga kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩndeithia ngĩ mwana, family yarĩ hamwe nani na nĩ yandwaraga kũrĩa guothe ngũthiĩ, kũrĩa guothe ndĩrenda gũthiĩ. Rĩrĩa ndohire nda ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa stress iria na kũrigwo rĩu gũgũikara atĩa rĩ, nda ĩyo nĩ yaumire. Ya gatatũ rĩu? Ya gatatũ. Aya, ningĩ ngĩoha ya kana, ningĩ ĩkiuma. Ndoha ya gatano rĩ, nĩ ndaigirwo bed rest na nĩ ndacokire ngĩgĩa mwana. No ndagĩa mwana ũcio rĩ, nderirwo ena tharĩ, na tondũ niĩ kuma from the word go ndagĩa mwana njoĩ mwana wakwa atũragwo na tharĩ rĩ, ũguo ndoĩ na tharĩ nĩkuo ciana ciambaga kũgera mbere ya ũhetwo mwana waku. Rĩu rĩrĩa ndathire rĩ, nderirwo mwana ena distress. Ningĩ gũkĩroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ndathiĩ rĩ, ngĩkora mwana wakwa ndarĩ ho. Ndoria ngĩrwo atĩ we tried our level best. But nĩ arahurũkire mwana wa gatano? Ĩĩ. Tukĩanjia kũrania nĩkĩ no igua rĩu ũrĩa wa mbere nĩ twathika, ningĩ ũyũ rĩ, tũgĩkua, tũgĩthiĩ tũgĩthika. Kaburi nĩ ciahinga 2. Nĩ ndacokire rĩu ngĩoha nda ĩngĩ, rĩu ngiuga nguoha ya mũico rĩu na ndikagĩe nda ĩngĩ, ũrĩa gũgũikara no Ngai tu ũndeithie. Ndoha nda ĩyo ĩna 8 month rĩ, ngĩgĩa false labor, makiuga mwana ũcio ekũbidi arutwo tondũ bado nĩ ohetwo nĩ umbilical cord. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, kairĩtu, hĩndĩ ĩno yothe, tondũ kuma o harĩa mbere yuma CS rĩ, ici ingĩ ciothe igũkorwo ci CS? Yeah. Na nĩ ndakĩgĩire na ndagĩa nda ĩyo rĩ, mwana ũcio nĩ ndagĩire na after one week. Ah, ndagĩa rĩ nĩguo no CS ningĩ agĩtwarwo natharĩ no after one week akĩroragwo akena distress akena jaundice anga kĩ ningĩ mũthenya ũmwe ndathiĩ ndakorire mwana ũcio ningĩ ndarĩ ho ningĩ ũcio tũgĩkua tũgĩthiĩ tũgĩthika. Gĩcagi. Ĩĩ. Rĩu tũrĩ mathiko-inĩ mũthenya ũcio rĩ wa mathiko tondũ okay ciana icio ciothe ciakwa ikuĩte gũtirĩ mathiko maatendirwo nĩ aciari akwa kana mũndũ witũ tondũ immediately mwana akua rĩ ĩtwarwo rũtha ngũkĩheo twaumaga ithuothe tũgathiĩ tũgathika. Twathiĩ twathika mwana ũcio rĩ twĩ mathiko-inĩ nĩguo ndamenyire rĩu mai mathaini rĩu nĩ ta hena ũndũ tondũ mai mathaini rĩu nĩ okire akĩheherera akĩnjĩra mwarĩ wa Wanjohi hi wĩna kĩo mũno gĩa gũciara no ũraciarĩra thĩ ũmenye wona wagĩa mwana ũngĩ akua ũmenye kũrĩa ũkũroria tondũ gũkũ gwitũ tũtirĩ ready gũcenjia na gũtua mũgũnda witũ wa tũburi. Mũthenya wa mathiko. Tũtithikĩte rĩu mwana arĩ hau nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere. Ona ndũrĩ Nĩndagĩirwo ũrahona. nyũmba ona ndihonete. Na nĩ agũtheca kĩgima. Ndaiguire ndahũmũka no ngĩra Ngai ahe hinya. Twathika mwana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũikaraga kwao gĩcagi tũgĩcoka na Nairobi. Mũtumia ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũgũgĩthiĩ na mwarĩguo ũkĩmũrore tondũ ĩ mwana ũyũ arĩ na stress nyingĩ, ũmũhiũhĩrie o ũrĩa wĩkaga. Augire mũndũ nĩ akahiũhĩrio nĩ mũrũme. Ala. Na amenye na athiĩ akĩmenyaga nĩ ndĩrenda gũciarwo. Ĩĩ nĩ ndĩrenda gwĩtwo cũcũ mĩaka ĩtanathiathia. Ai, rĩu nĩ ndagĩthire na tũgĩthiĩ na mũthuri wakwa nyũmba. Akĩnjĩra we ndũgakue mami onake ena stress anga kĩ. Na nĩ sawa tondũ akĩrĩ na stress no ndagũbatiĩ kuga ũguo. Twathiĩ rĩ mũthuri wakwa no nginya angĩarokire harĩa arutaga wĩra ahoe rũtha tondũ rĩu nĩwona ngĩrĩ moko-inĩ make. Arabu onake nĩ arabatara time ya kũ heal. Athiĩ rĩ nĩ atigire andugĩra ũcũrũ ũrĩa mũrwaru ũbangagĩrwo rĩu ũkĩrĩ na tũmatunda twaku hau karaimbe na karukosid. Niĩ kĩndũ thaa 3 rĩ ndaiguire mathi. Na nĩ araugĩte ndegũka. Ĩĩ nĩoka. Oka anjĩrire nĩ ũkuona ũrĩa ũtumberetio mwarĩ wa Njohi wĩra waku no kũrĩa na wĩra waku no gũciarĩra thĩ. Ndagũikara. Ici ikũrĩo na ikũnyuo nĩ ũrĩa ũkũnjiara. Ngĩrigwo kaĩ harĩ arĩ ho. Aha. Rĩu akiri ciakwa ikĩanjia kũruta wĩra. Kĩambia kũhingũka maitho. Ĩĩ na nĩ ma mathi na ndarĩ mwana mũnini rĩ nĩ andĩkire mũirĩtu. Mũirĩtu ũyũ andĩkire rĩ nũ? Na mũirĩtu ũcio ndĩramuonete na ngamũria kaĩ wanora atĩa akanjĩra atĩ no nĩ kũrĩa irio cia taũni. Kumbe madamu ũrĩa arehetwo Koguo na harĩa mathwa rĩ. nĩ aikaraga gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Ah. Kumbe madamu ũyũ wĩ kwa Mathĩ nĩ mke mwenzangu. Koguo mũthuri nĩ Ndiramenya. athiaga gũcera kwa Mathĩ, mwathani aroke gocwo. Ameni. Ĩĩ nĩ ndĩrakĩona. Woi. Rĩu rĩ, Mathĩ nĩ oire tũindo tũu twakwa tuothe tũmatunda, tũkaraimbe na Aya. gakwa ũguo tuothe agĩthiĩ natuo. Rĩu niĩ no ndikĩrĩ na bata tondũ ndĩragĩciarĩra thĩ. Athiĩ niĩ ngoro yakwa nĩ ndaiguire ĩna pain na ngĩtua itua rĩa gũ commit suicide. Haya. We rĩu. O gacagaca-inĩ ĩĩ ruo Ruo rũu nĩ rũingĩ. Yes. Ndaimire nĩ ndendagia nguo rĩu harĩa ndaikaraga rĩ harĩ na ndarĩ na nyũmba yakwa ya wĩra ũguo niĩ ndaimire ngĩra mwana ũrĩa atĩ ngĩra kana nja atĩrĩrĩ enda unibaie dawa mwenye atakuuliza mwambie ni mimi nimekutuma niroge panya siache kukula nini Nguo zetu. ĩĩ manguo zangu za job. Rĩu ona mwendia rĩ ndatindanĩire no kwendia rĩu endia andia ndawa rĩ niĩ ndokire ngĩkoroga na ngĩnyua. Yambĩa. Ĩĩ twĩ sachet twĩrĩ. Mistake ĩrĩa ndekire nĩ atĩrĩrĩ ndawa ya mbĩa na maĩ nĩ thũ. Ehe, ititwaranaga nĩkĩo mbĩa gũtuĩkaga ĩngĩrĩa ĩthiĩ ĩnyue maĩ nĩ yahona. Ĩĩ. Na ĩkahonoka. Ũguo nĩ Korwo we wahanire mbĩa ĩyo nyue maĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ ndakorogire na ngĩnyua ndanyua rĩ ngĩkoma na ngĩra Ngai Weterere niĩ rĩu nĩ ndĩrenda wagĩkua. gũkua. Ĩĩ. No rĩu ĩ ndawa ĩyo ndĩekire atĩ ndiahotire tondũ niĩ ona ndakomire ndokĩririo nĩ mũthuri wakwa ũmenye ndũrĩte thibitarĩ ndĩ mũnogu ndĩ na kĩronda ndĩ na stress ũguo harĩa ndakomire no gũkoma ndakomire. Ũguo ũguo ndawa ĩyo yahanaga Piriton. Ĩĩ, rĩu gatoro Ũkerigĩrĩra. Ehe. Rĩu niĩ ndakoma rĩ nyox rĩrĩa ndokire niĩ ndaiguire ndokĩrio nĩ mũthuri wakwa niĩ ma ndamakire ngĩmũria Ngai ũnyendete ũguo biũ biũ ma wakora nĩ nguire onawe wĩiga ũkue akĩnjũria ndigũkua ngĩmwĩra ĩni ngĩnyuire ndawa ngĩgucia gakirathi o harĩa ndaigĩte rungu rwa ũrĩrĩ ngĩmwĩra ĩ gaka akĩnjĩra nĩ wĩtirie akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ. Ngĩthimwo, ngĩthondekwo, ndagĩtarĩ akiuga ndirĩ na ũru mũingĩ, no harĩa hothe ndawa ĩyo ĩgerire rĩ, nĩ ĩhĩte. Ũguo ndaheirwo ndawa ya kũhonia infection ĩrĩa na tũkĩinũka. Rĩu mũthuri wakwa akĩona nĩ erire aciari ake, kumbe nao nĩ kamweke manjethagĩra ga ũrĩa ingiuma kwao ĩ. Ũguo ĩ maugire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ainũkio kwĩ mami wao. Reke akahiũhĩrio nĩ nyina makĩaragia. Ũguo ũyũ wathiĩ kuoya makinya ma kwĩyũraga ũyũ nĩ egũtũcirithia. Rĩu niĩ ngĩkĩinũkio na gũgĩbangwo. No ũndũ wabangwo gwabangwo nyinũkio biũ. Ũguo niĩ For good. tũkuo tũrĩa ndakuire tũnini rĩ, na athuri arĩa metirwo manyinũkie metha mahĩtia makĩaga. Ũguo ndainũkirio nĩ mũthuri wakwa na taxi driver. Twakinya mũciĩ akĩra mami ũrĩa kũrathire no gũtikĩrĩ na ũru ĩ. Njarĩrio ndahona nĩ arĩngĩra na agĩtigĩra mami ngiri ithathatũ. Yani mũndũ mwega biũ atĩ rĩu rĩu mũrugagĩre. Ngiri ithathatũ hĩndĩ ĩyo 206, 205, 206 yarĩ mbeca nyingĩ. Na nĩ ndĩũkaga o weekend. No Nyox, nĩwona ũguo aimire hau, thimũ yathiĩ ĩra mteja hau. Ndiacokire kũingĩra rĩngĩ. After a week rĩu ndĩ mũciĩ no twĩra mami rĩ, after kĩndũ 2 weeks rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ. Nĩwaigua ndaroka? Ngĩũrio nyawĩra ka wathire kũ? Na gũkũ gwaku kwĩ mũhiki ĩ, arahingũra wĩra waku ĩ, ona arekĩra nguo ciaku. Hey! No No korwo ũcio. nĩ mũndũ wa wĩra, your sister hihi. Sister yakwa nake rĩ gĩcagi na twĩ nake Jeff. Niĩ ngĩbanga maheni ma naihenya tondũ ingĩerire mami nĩ ngũthiĩ ndangĩetĩkĩrire. Ngĩoya gakandi ga thibitarĩ ga Kenyatta ngĩyandĩkĩra date ya rũciũ. Ngĩra mami kai niĩ wandiririkanaga na ũmenye nĩ ũndũ operation iria ciothe ndĩnacio batiĩ kũrorerwo Kenyatta mami ndĩna kiriniki mami ĩhang'e nduthi rĩ ĩrĩa ĩkandwara hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nduthi ĩrĩa ĩkanduta hau ĩndware rĩ nĩ ĩmwe tu hũrĩro yarĩ ya mwarimũ oke thaa ikũmi na nuthu rĩ ndarĩ tea room ngari ĩiyũre gũkĩrũgama 6:20 ndarĩ Kawangware ngĩthiĩ ngĩgũthagũtha ma ndahingũrirwo nĩ mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩtwo kwa Mathe ngĩmũria nĩkĩ ũreka gwakwa njĩrire hera wĩra waku no gũciara tũhuno ciaragĩra thĩ niĩ ndĩna ihu na nguĩte mahatha Ngai niĩ ndaiguire ndagĩa hinya ũngĩ ngĩmuoya ũũ ngĩmũiga kando ngĩingĩra ma ndamũnyitire ũũ ngĩmũiga kando ngĩingĩra ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri wakwa arelaxĩte wega arĩ ũrĩrĩ nĩ mũndũ mũ Jeff Ĩĩ tondũ ndĩrakĩara agakĩhũna. Akĩrĩ no akũmũrugĩra. Na nĩ agĩetereire mahatha mũhecimiwa. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu ithuĩ tũtingĩkĩgĩa. Hey, rĩu rĩ, Ĩĩ. Ngai, ngĩmũria anyona njũririe Ngai magi ũiyĩra kĩ githĩ ndiakwĩrire nĩ ngakũgĩra ngĩmwĩra ndauga njũke rĩu harĩa ndarũgamĩte rĩ harĩ mũrango wa kitchen na bedroom nĩ ciaroranĩte ũguo no ndaingĩra tondũ imaga tene rĩ nĩ ndaiguire he kĩndũ kĩrĩ riko kameko-inĩ rĩu niĩ ndarũgamire haha mũrango-inĩ ndiaingĩrire na thĩiniĩ rĩu ngĩrora ũguo mũirĩtu anjĩrire nĩ ũkuona Rĩu tũkĩaria na mũthuri ũguo rĩu mũthuri ahana ta arathaitha nyambe nyume ĩ kaba twarĩrie na kũu nja nake mũhiki ũyũ akĩrigwo atĩrĩrĩ ũrathaithwo nĩkĩ ũguo akiri ciake ciokire atĩrĩrĩ ũũ no kũgera ngero na nona rĩu aikarire gĩtĩ kĩene ũguo ndarĩ ũndũ atangĩka rĩu ndĩ hau mũrango-inĩ rĩ ndonire kĩndũ gĩũkĩte ũguo ngĩhinga mũrango nĩ iria rĩu iria rĩrĩa rĩaitĩkĩire mũhiki rĩagũthire mũrango rĩgĩcokerera mũhiki Na nĩ itherũku. Na nĩ itherũku no wacinana. Na wecina. Nĩ niĩ ndacinana kũringana na mũndũ ũrĩa therwo mahĩtia nĩ niĩ ndacinana kũringana na Tondũ nĩwe mahĩtia woka. Tondũ nĩ niĩ ndoka. Nĩwe woka gũthũkia kĩhiko Itangĩoka kĩene. mũhiki ũyũ ndangĩahĩa. Ĩĩ. Ũguo rĩu mũthuri wakwa rĩ okĩranirie nani kĩnyita akĩningithania na rũthingo ũndũ itarĩ ndona akĩnjũria nyawĩra ũrenda kũraga ng'ania na nĩwe ũnguĩire mahatha na ũĩ ma biũ biũ ũgĩaga ciana igĩkuaga rĩu hau nĩho ndoneire ndĩika mũhiki nĩ ũndũ wa hasira rĩ okire na tũhiũ ngĩrora moko makwa maiyũire irema ndĩna irema nyingĩ mũno tũtũ tuothe nĩ tũhiũ ndarĩ na tũhiũ 19 aroka gwĩria gũthecwo ũthiĩ ũngeherie rĩu nake mũthuri rĩ hĩndĩ ĩyo tũrang'ang'ana na mũhiki rĩ mũthuri nĩ nguo arekĩra Ah, rĩu nĩronire mũhiki nĩ ekũnjũraga ndamũnyitire ngĩmũikia ũguo ndamũikia rĩ nake mũthuri anjũririe haiya kongĩrũa rĩu anyitire akĩningithania rũthingo-inĩ atĩa akĩninga rũhĩ ũguo agĩcokereria acokereirie na rũrũ rwa haha haha Ĩĩ, rwa thutha. Niĩ ngĩigua thakame ya yauma. Ĩgĩciki rũthingo-inĩ, ngĩmũria Ngai ũnjũrage. Anjĩrire ah, heria gĩtango. Nĩekĩra nguo, nĩekĩra iratũ, rĩu anjoire nda iteke rĩa nda na kĩratũ. Nda ĩno ĩtumĩtwo maita maya mothe. Ĩĩ, na nĩ wiki cigana igĩrĩ kuma ndathĩnjwo. Rĩu niĩ ndaiguire ndahiũha o rĩmwe, ngĩona nĩ mara. Nĩ maitĩka. Nĩ maitĩka. Na nĩ tondũ wa kana karĩa gakwa karĩ ka nao mbarũci mara marĩ Na nĩ nja-rĩ, wakonete. na nĩ ndonaga ũrĩa karatuĩkĩrwo kĩarĩ, ndaiguaga ndagĩtarĩ akiuga mara matihutagio na moko, ũguo ndiahutirie. Rĩu niĩ ndathire ũguo ndĩkururĩtie, ngurumĩte nginya sitting, ngĩoya gĩtambaya gĩa gĩtĩ ngĩoha ũguo. O we nĩwe ũgũkwĩoha? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo reaction yake yahana atĩa? Rĩu nĩ amaka no ya thimũ, mami ndũke, nyawĩra nĩ okire nĩ ndamũraga. Mami agĩkua, ũka na ũke na borithi. Rĩu ndĩraiguĩra na kũu. Conversation yothe nĩ ĩrĩa marari nĩ ndĩraigua. Rĩu ndagĩka ya mũico ndonire thigari, ndonire thigari cioka na niĩ ngĩkuo. Njũĩ ndatwarwo thibitarĩ rĩ, ndatwarirwo station tũkandĩke statement. Na mara meka. Ndagĩka ithano rĩ, watwarwo borithi rĩ, watwarwo nĩ ũgũtwarwo thibitarĩ? Ndigũtwarwo mũthenya ũcio, ndarĩire kũu. Wararire kũu? Bleed na ruo rwakwa ruothe. No rũcinĩ magĩcenjania shift thigari iria ciarĩ kuo rĩ, hakĩrĩ o ũmwe wokire na Ngai. Tondũ ũcio nĩwe warigirwo nĩ kĩĩ ndĩreka, arabu thakame yaurĩte rĩu ĩgakinya nginya kũrĩa mũrango-inĩ. Ũcio nĩwe wanjoire akĩndwara thibitarĩ na ngĩkoma Nairobi Women's. No ngĩkinya thibitarĩ ndiaiguaga tondũ ndarucĩte a lot of blood na ruo rũrĩa ndararĩte naruo. Handũ ndaikarire in coma for 19 days. 19? Yeah. Rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa ndĩ tondũ o makĩũĩ ndĩ thibitarĩ, ndĩ Kenyatta. Kenyatta. Rĩu nĩ gwethwo thukũ 19, nĩ gwethwo, nĩ gwethwo. No nĩ ndacokire kũmera kũrĩa ndĩ thutha wa gũkĩra na gũcokereria. Thukũ ya 21 nĩguo ndamerire kũrĩa ndĩ. Ndacokereria na hakiri ciacoka hamwe. Na nĩ twakĩgire na ũhoro wa gũcira, no cira ndwabaurire tondũ nĩ makĩrĩ andũ mena mbeca. Nĩ manyitire kĩgĩna kĩa mbeca. Thutha wa gũthiĩ hearing mwaka mentioning mwaka mũgima, mũthenya wa hearing gũthiĩ nderirwo hakuna case, will withdraw. Rĩu niĩ We nĩ wa withdraw-ire? Ndiumĩte thiĩte nginya kũu, rĩu niĩ ndioĩ ũrĩa nda withdraw-ire atĩa. No nĩ tondũ wa gũthũra kũng'ang'ana rĩ, niĩ nderirie Ngai andĩhĩrie. Na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Up to date. Nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa nĩ wacokire kũgĩa kana kangĩ? Ĩĩ, rĩu ndĩna twana. Nĩ ũrĩhika tata? Ĩĩ, Ĩ, mwarĩ wa ithe witũ. Tata, ndĩna twana twĩrĩ, njĩtagwo Mama Precious ama We. Mama Hope. Gwĩ kamwe kana mĩaka igana? 12 years Na na kau kangĩ. 6 years. Wow. Ũyũ Waruta kũ? Ũyũ mwana mwanake ũyũ wa kũhe twana aretwo ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ Ũyũ wa ũmwe 90. nake kana gaka gaka ga 12. Mwacemania kũ? Ndacemanio Nairobi after kũheal, ndatigire rĩkĩrĩa nene mũno kũheal. Ndĩkarĩ ihinda rĩa kĩndũ 6 years ingĩka heal. Ngĩcoka ngĩhika. No ndahika kĩhiko kĩu gĩtia baurire, no ndagĩire twana tondũ nĩ ndagĩire na kaũndũ ka rĩrĩ, nĩ wagĩa kana ndengĩ nĩ yauma, nĩ wagĩa kana nĩ gakua, no niĩ twana tũtũ twa gũkũ kĩhiko gĩa kerĩ twakuaga nĩ phobia. So rĩrĩa macokire kũmenya, family yacokire, mwanake nĩ amenyete tũkĩhikania na tũkĩrĩkanĩra tondũ arĩ mũndũ mũthomu na arĩ mũndũ umĩte family-inĩ njega, atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ ũguo warĩ mũhiku na nĩ wagĩte ciana igĩkuaga na to nginya tũgĩe ciana, gũtikanagĩe mũndũ witũ ũkamenya. No rĩngĩ gĩa kana rĩu gaka ka mũico rĩ, family nĩ yamenyire through mũndũ ndandĩkĩte kuma gwitũ gĩcagi. Agĩthiĩ kũhingũra kanua. Ĩĩ. Amen. Rĩu nĩho hakinyire family ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũriũ witũ ndangĩhikia gĩcokio na nĩguo arĩ mũthomu. Rĩu ningĩ ndacokire kũinũkio ta kamũbugo. Na Ngai Ũkĩoherwo no tũindo ningĩ. Ĩĩ. No no ndiakiumire ũguo ngĩrĩ na twana. Rĩu ũndũ ũcio na ndwani affectire mũno, ti ta ũrĩa wa mbere. Rĩu niĩ ngĩrĩ single mother wa twana tũigana? Twĩrĩ. Na Ngai nĩ mwega tondũ ndikĩrĩ wika. Yes. Rĩu no ũhike rĩngĩ? Nĩ Jeff ũrĩa arorire nĩ na mũndũ andigĩire handũ. Weka ũrenda. No ũngĩthũra. No ũngĩthũra. Mũirĩtu ũrona ũrĩa mwega mũrũngaru. Rĩu nake arakwĩra ta Ndwĩno arenda. ndakĩenda gũtheria tondũ ko hakĩrĩ mũndũ in the time Okay, okay, meaning. no problem. I Yes, thank I you. withdraw my earlier statement. Aca. Reke njokerie Jeff kĩũria. Okay, ndirĩ mũhiku ndĩika, I'm a single mother. No ihinda rĩa Ngai rĩakinya na mũndũ angĩkĩoneka mũndũ mwega rĩ, no hike. Tondũ gũtirĩ ũthũire kwendwo, Jeff. Na gũtirĩ ũthũire kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno ona makoragwo hiko-inĩ marona mbara na matirenda kuma. Mũndũ agatemwo moko make merĩ, ũngĩ akoragwo. Hihi we rĩu nĩ ũkoretwo wĩ survivor ũthiaga ũkĩaragĩria atumia acio makoretwo magereire maũndũ-inĩ macio, kiugo gĩaku kũrĩ andũ othe, arũme, atumia, anake na airĩtu? Ĩĩ niĩ nĩ ndĩmaragĩria mũno na ũcio nĩguo wĩra ndutaga kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩwakagi, nĩ gĩkuo na nĩ kĩbauraga i, but ũngĩona mũtirahotana na mũndũ rĩ, tiga kũraga mũndũ wamũria kĩ. Ndume, we wona kwahiũha kĩũreka atĩa? Kĩũra rũga. Kĩũra rũga tondũ we wĩna bata. Wĩna bata gwĩ bũrũri, wĩna bata kũrĩ andũ anyu, na wĩna bata kũrĩ society. Na wĩna bata kũrĩ ciana icio. Na nĩ marahĩtia mũno kwanza. Nĩ tũhĩtania, okay, gũtirĩ ũbatiĩ gũkua nginya mũtumia, no nĩ tondũ twahĩtania nawe tũkaingĩria nginya ciana, ciana ciaku akĩ. Na njĩtĩkĩria njuge Jeff, niĩ nyumĩte Kĩrĩnyaga. Niĩ no hoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kwaca karoho kau kanyitĩte andũ a Kĩrĩnyaga rĩ, kambe kamaume. Na mamenye ona nĩ kumĩte survivor wa gender based violence, na nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Reke matige kũragana. Mwahĩtania cokaniai ndundu, mwarie. Ĩtai third party ona fourth party. Mũngĩigua nĩ mwaremanwo biũ rĩ, uma ũthiĩ wĩ mũgima, ũrere ciana ciaku. Nawe uma ũthiĩ wĩ mũgima, ũrere ciana ciaku, tondũ gũtirĩ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩu nĩ wakĩnjũraga wohwo, kana nĩ wanjũraga, nĩ woraga nginya ciana, nĩ twakua ithuothe, nĩ tuorĩra. Tũtirĩ kĩguni twarehe. Ũguo nĩ wega andũ maiguithanie, mwaremanwo rĩ, tiganai, tondũ to nginya. Ithuĩ twacambire nĩ gũteo na kũhika tũgĩtagwo gĩcokio, but still nĩ ithuĩ tũraheana mwĩhoko wa rũciũ. Ũguo tiga kuona gũcamba, tiga kuona andũ mekuga atĩa, nĩ njĩraga mũndũ believe in you. Tondũ weĩtĩkia maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Andũ matige kũragana Jeff. Nyokabi, wĩna kĩũria kĩngĩ kana tũrĩkĩrie hau? Niĩ ona ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa hihi mũtumia nake ogĩte twana, tukiumaga tukiumaga tukiumaga, na nĩ arerwo ciugo icio we werirwo wa overcome atĩa? By the way, nĩ harĩ handũ to gatagatĩ wa rũgendo rũu ruothe rĩ, rũratwĩra handũ wathire tiga harĩa hamwe rĩrĩa mwana akĩrĩ atĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ wetĩtwo ũgathiĩ kwarĩrio na gũtarwo rĩrĩa ũragera maya mothe? Aca, gũtirĩ hĩndĩ ndathiaga ndĩrĩ o ika, no ihinda gĩkĩ ndoima gwakwa rĩ, harĩ pastor na nĩ counselor wanyitire mũno, ũcio nĩwe watũmire tondũ ndakinyĩte handũ nginya ha gũthecwo ndawa cia mathare. Depression yanyitĩte to next time kwanjia kũgũrũka gũthecwo ndawa, nĩ thecetwo mĩeri 3. Ũcio nĩwe wanyitire na akĩnjarĩria mũno. Ũguo nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, no nona gũkira, gũkira nĩ kĩronda kĩũru mũno. No rĩrĩa waria rĩ, nĩ wahona. Ta rĩu andũ marugaga atĩrĩrĩ, rĩu Maggie ũyũ nĩ ũtũhenagia, ũhetaga atĩa? Kwaria ũguo na ndũrĩre kĩkĩ. Angĩkorwo we wĩ mwarĩ wa ithe witũ na nĩ ũrona wĩikarĩte kũu. Ĩĩ nĩ kĩndũ nice. Ya andũ aya mena gũkũ mena mwĩrĩ na thakame. Na nderu. Ĩĩ nginya nderu. Rĩu rĩ, ĩĩ pole sana, tũkuga o ũguo wauga, andũ mamenyanĩrĩre, wĩmenyerere, menyerera mũndũ ũcio ũngĩ, mwarĩkanie nake, wona nĩ warĩkia wĩra wake rĩ, reke acoke kwao. Yes. Kwao. Gũtirĩ mũndũ Na ũtarĩ kwao. thayũ. Ĩĩ. Twacokia ngatho mũno, hihi kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, no mũhe namba yaku, kana ũkĩmehe, ũthiĩ ũgĩkĩmarĩhe, na mahe namba yaku, no ũrĩkĩonera O mũndũ o hau. Ĩni mũndũ ũngĩũka nake na ingĩ nĩ akuĩrĩirwo na Niĩ ona ndĩrauga ndirenda mũndũ. Nĩ wamenya andũ nĩ tofauti mũno Jeff. Na andũ nĩ ona ũrĩa Nyox nĩ mũndũ. Kairĩtu kĩhaha no mũndũ. Ona we ũkĩrĩ mũndũ. Niĩ ndirenda mũndũ, nĩ mũthuri. Ũretha. Ti gwetha. Ĩĩ. Ndaiga ona kũngĩkinyanĩra nĩ ngwenda, niĩ ndingĩenda mũndũ. Ĩĩ. Ingĩenda mũthuri tondũ andũ nĩ aingĩ mũno. Oh, ah, nĩ wega Ĩĩ, hau nĩ wega, hau nĩ wa- Yes. He namba ĩyo yaku. Okay, kũrĩa social media njĩtagwo Maggie Hope Davis, mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra kũu, na namba yakwa mũndũ ũngĩenda twaranĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ 0704 474 995. 0704 474 995. Thank you, Mama Margaret. Karibu. Atiriri, uyu nake wa mapacha aturaga o kuu. Rĩu ũcio rĩu nĩ andiona ndiendaga kũmenya. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria nĩ andĩhĩirie. Alright. Na nĩ Ngai, nĩ Ngai mwega. Thank you, Mama Margaret. Karibu. Asante sana. Thank you. You eat nyama choma. Yes. You drink tea. Yes. With those things we are entering 444 there, Maxrad. Yes. Yes. Now, I see Nyambura Boro is not bad. Yeah, for sure it is not. That thing is not bad. So I tell her we can go to Naivasha. With Nyambura? Yes. And Nyambura is willing. Yeah, because Yes, she's it's also not family very, also. she's not also very comfortable. So, So you are Nyambura one by one. Yes, Yes. we go there at his crayfish. We ask for one for the road. Yes. And then You we decided to eat life. Then we come back. Yes. Yes, on our way we eat mahindi there. Kijafi. Kijafi there. Yes. And then we come, then I drop her to work, then me I go to the road. Yes, and you come home and you say work has been very Yeah. busy, my love. Yes. Yes. Now and me, we- I'm there making nice how Yes. useless money you go. Yes. So now after 2 months, Nyambura start to spit saliva. No. Nyambura calls me that she has gone to the clinic and the doctor says there is someone inside there. It has it. For 2 months. It has it. Yes. But I cannot trust Nyambura. Nyambura could have gone somewhere for more here. No. Nyambura can lie. No, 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 no. Yes. Even me, the owner, I am confirming. How? That I was there. You were there. I don't refuse. And God. And Why? Sikiliza story sasa. Rĩu mama arehete kĩ? Arehete gĩthĩna kĩũru mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ aratũ. Haha kwa haha. Rĩu Ĩĩ, ũrĩa ngorwo mũrata ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Nĩ ũhoro ũcio ndaire ngĩhoya. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo wĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Arũme aitũ a Afrika rĩ, Ĩĩ. matiĩtĩkagia o no makorwo na thĩna. Ĩĩ. Na nĩkĩo wĩiguaga mũtumia auma. No ũguo kĩhiko-inĩ kĩa mbere rĩ. No ũguo mũthuri ũcio ndarĩ na thĩna. Mũtumia nĩ ũramũigĩrĩra. Ndakwĩra no gũkorwo na Nyambura rĩ, arĩ o handũ werũ-inĩ. O, akĩrwo ndarathiĩ wega Akĩrwo onake. ndarathiĩ wega. Ĩĩ. Nyambura akĩmenya mwĩgitio wakwa nĩ kĩ? Nĩ. Na tondũ nĩonaga ũrĩa ũrũngiĩ no ũkehanda na wĩna tũindo rĩ. Ĩĩ. Akamenya gathuri gaka nĩngũgathinĩkĩrĩria kĩ? Tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, Ĩĩ. to kwanagĩa aingĩ na thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, Yes. kĩhiko kĩngĩaga ciana rĩ, mũtumia kaingĩ nĩwe ũkuithagio mũrigo ũcio, ona nĩ arumagwo. Ta rĩu no ũngĩthoma maũndũ marĩa mararĩkwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria tondũ twauga mũtumia ndakarumanĩrio na wathe wa kwaga mwana rĩ. Ĩĩ. Andũ nĩ marahingũra ngoro. No wauma kĩhiko-inĩ kĩu kĩa mbere, niĩ nĩ njũĩ mũndũ wanauma kĩhiko kĩa mbere akagĩa mahatha kũngĩ. Ĩĩ. No rĩmwe to athuri aitũ ona matithia, no mũtumia, mũtumia nĩ athiaga thibitarĩ maingĩ maingĩ, agathimwo, akarorwo, akerwo nĩ mĩkiha ĩhinganĩte, angĩ makerwo matirĩ thĩna. No ũgacoka ũgatuĩka rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithe wa anga rĩ, ngwendaga tũthiĩ, no hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩ o vijana tũtirĩ mwana, tũthiĩ ũrorwo. Ũkauga we nĩ wagĩte mwana wĩ sekonda? Eni, na ndĩraririkana ndĩ sawa niĩ. Na wĩ sawa, koguo rĩu ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mbara ĩtarĩ, na ndiũĩ tũkamĩtoria o rĩrĩa tũgetĩkĩra atĩ thĩna no ume mwena o wothe. Ririkana twĩna mbeca twatigĩra.